Nĩ ndundu ya athuri a Gĩkũyũ kuma kaunti-inĩ ya Murang'a makĩyumĩria kũnyita mbaru mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican bũrũri-inĩ Jackson Ole Sapit ũrĩa waugire ndegũthiĩ kĩgomano kĩrĩa gĩbangĩtwo bũrũri-inĩ wa London kuona nĩ kĩragathĩrĩria ndũgũ cia hũra ũmwe. Na mũcemanio ũcio rĩ, akiuga nĩ makũ boycott tondũ ũrarĩrĩria homosexuality, atĩ arũme mahikanagie, na we akauga nĩ makũ boycott marĩ hamwe na mabishop mangĩ, nĩ makũ boycott mũcemanio ũcio. Athuri aya maugĩte nĩ mũgiro mũnene andũ kwĩingĩrania na ndũgũ cia hũra ũmwe, makiuga nĩ mekwambĩka mũbango wa gũtara andũ ethĩ gũkũ atongoria makanitha makĩũrio kũrũmĩrĩra makinya ta maya ma kũregana na ndũgũ ici. Nĩ tũroria ona mabishop marĩa mangĩ marũmĩrĩre mwario ũcio wake, nĩ tũroria ona mĩario ĩyo ĩthiĩ na mbere makanitha-inĩ na kũrĩa guothe andũ maracemania, tondũ nĩ wega ona ciana ici nini twĩ nacio, tondũ itiũĩ maũndũ maingĩ, ingĩambĩrĩria gũkũrio na maũndũ ta macio inyitĩre maũndũ maya igũrũ no gũthũke bũrũri wothe. Na kuona andũ ethĩ nĩo makoretwo magũmĩirwo nĩ ciĩko ici, aciari nĩ morĩtio kũhe ciana mataro nĩguo gwĩthema na thahu kũhobanĩria bũrũri. Tũngĩenda gũikara ũrĩa Ngai ombire, andũ makahikanagia ũrĩa kwagĩrĩire, na gũgakorwo andũ mena andũ mangĩhota kũmahe kĩrĩra. Tuge ta ithuĩ ta atumia thĩinĩ wa Murang'a County nĩ twĩrutĩire kwaria na ciana citũ, yuthi itũ, na kũmonia atĩ hena mahĩtia mũirĩtu na mũirĩtu gũkorwo nĩ mekũhikania kana arũme kwa arũme, tondũ gũtirĩ gwakorwo ũguo thĩinĩ wa gĩkũyũ-inĩ gitũ kana ona Afrika tũtirĩ twaigua ũguo. Macio nĩ maũndũ maroka tũtarĩ twamaigua. Ndundu ya athuri a Ũgĩkũyũ makoretwo magĩtabania magongona matiganĩte ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra ũndũire wa Ũgĩkũyũ ndũnahuka. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.